Ore ikaro ikera, tunaona hali sima. Siakala mshina. Ore kitu. Dakwa nesta. Kiombe tena. Haya. Itaneta idea na bwira haha. Ye idea ngi mono ikera. No ore bila pagina. Ndio budiete. Ndio budiete leo. Yani kama na hapo. Oh, ndio wahidi ndio mwe kiete ati. Malikas. Ndio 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 tegese. Oh, ndio mwe tadi chukai, alhadi chuko. Naona si asukari, sio kama hivi. Sasa sawa. Poleni. Kama hizi sahaha ndio ngera siakala. Na dakwada da iberu au ngera akini. Ore yule gabi. Mogera ikaro mikera. Minima. Kenya kwa asili kwa kalamu sasa. Alikuwa ametupea 500, ametuongezea shilingi 1000. Huyo ni mtu wa baraka sana. Ona kama bishop. Sandi bishop. Kwa mke. Wama kulibeta yake. Wama kulibeta yake. Karugero wama aidiari yao da moka na ishiru. Leo ukokai. Nimeona waibaji wengi sana ambao wameingia. Moke tele wake modoro ile kwa wangete. Wake modo Anastasia ndio mkoro wa tele ile leo ni hida ditore eti. Mokai leo ni hida ditore mtola bila chokora. Ole mambo yake kwa ukale Daudi wa Kristo leo uka. Leo joge pote mali pote baya usio ndio kumwagete. Mama. Ole mundo kiupe. Ngai ndio na hangere. Ndio ndio mwana maikira. Ndio gaji sana wanaingia. Nijitofia sana. Ndio kimono maikira ndio. Jeff. Ukioka hapa. Gija mweka ichunye dake mwana. Andi wate. Ndio ukai hapa leo. Kutoka DJ Yasir unanyoa kwa mpaka na ukilikane iko deinaga wewe miss ukiete huko na hena mwiyetu ulia akabulezo kwa kile tena no anita kutoka kana wala hiyo kile tena kwa kulata itatu kizaika nini mkebono moka hana waibaji wengi sana wameingia mwigai junior okanadi sawa. Alikuwa gani huko? Pesa kwa kijamii. Wewe unabii. Sidoke urura. Ale ndio hapa kama urugu. Na urugu ile. Haya, joge jeans. Yote. Wapi makofi ya Mudende Kenya wewe? Shiriki girigiri. Muligere itarwekera. Nani asoka hole. Asa yuko hapa. KDA Photo TV yuko hapa. KDD 452M. Hawa kwa huko. Natoro kabete oguo. Niwe gatwete kiriate Bishop TP. Kule ni akinya neka itohorere Bishop itohorera. Rohero garo kireta rohero ranta ikoko na kule muthenya wao muthe okerero. Asante sana. Na kamuthenya ndegenye. Ni aruta 2 million. Weheria noti 1 2 2 2 3 4 5. Dr. Inyogo, sigare ngirigire. Muligire iyo wega. Wande uko ndeka no atake. Kuchaloga tete. Ni ato ngirigire. Muligire iyo wega. Ndekuye ni kwega.
ona kata wa esiwa wili nia kasiri gigiri nyima olikera ikaro kera na kekwe kana mana na leta ingia nyima ai bia ko yokerebia mutio tano yakara tukera kuya mano meso ke mana tatu madara toro ha ha kuno yetu wake moto ni mono ya no sioneka no mwana tatu ya donu ugo mukane klasi yakara esiwa wili esi yakara na doka ipe one kero te koi osieta mo ewama aya no kama Fortman wewe motilitelia osieta mo Fortman na kwa makaburi na mono ya ewama morire yohirega ono tubakagera nyembo nyingire muri gola we mo ndara hiti logera mo kire ma mundu we atu he kirigire dio wa manana wa leo kirieke banana kitole kiwa hapo jogona shidi kirida to kuba we Fortman mohorero helwega etiwabiri ako he kirima na ko le kala magana me nona nenda giteo ekitiketeo waina botkeri go na kutaga na kama kudawashi osieta go Apostle Joe na mudenya wa Sandi ndio iko kona hapa kwao korea ndatamo keroboya na ne hecho na shiriki kirime magana mbele magana mfuturi eda lepo tomo kelibaro eka botola na dia to he kirigere na kia tola siakana mkonya hapa mno hapa tomato haya wakimona ne kuya oya tamo Carolina ona ndio kabisa kanini dati yake ndio mwitu hapa ni kinalo mtu hapo ni bora njete mwili mtu sio ile ndio yangu kwa sababu Carolina wake mabo atolete mwa ndio kukulika na ndio kuna jongwe ni wale mtu ni Carolina nao ni sawa tole hango kwa ndio mno na Carolina ni atushiriki magana matano twende gokona yake mwenye wa Sandi huko Bruce tondu nĩakoretwo na moritũ maingĩ akoretwo mũrwaru kuma rĩrĩa korona yoki aratuĩra covid mĩaka ĩthĩte ĩyo aratuĩka na nyamũ ma oxygen ũyũ ũrona haha nĩ ũramũmenya aiganago no Ngai nĩegũcokia ũguo wake arutĩte magana matano ningĩ gũthiĩ nginya cia Karamu reka tũgoka Sandi tũmũsupport Ngai ekũrathima ũyũ etagwo Waĩrũ wa Kĩmũthũ na okire gũkũ tene mũno aruta shilingi ngiri ĩmwe na magana matano na aruta magana merĩ cia Karamu mũhũrĩre iyohĩro wega tafadhali na ndarehera gũkũ na atinda gũkũ na nĩ MC mwenzangu asante sana wa Kĩmũthũ ndaiga MC mwenzangu wega ũyũ kama kũrĩa kwa JCM TV etagwo Ibu ndio tũrahega tabarĩra ya Gĩkũrinũ na nĩ mũndũ ũrĩa ũraka manyũmba gũkũ manyũmba maingĩ mũno gũkũ makĩbata Nairobi gũkũ marabatio nĩ mũndũ ũyũ na injinia mũnene mũno auti gũtangatha na kĩnginyie smart no ũganga ũiga gũtangatha smart na rĩu reke njuge auti ingiuga sino ningĩtũkwana ũngĩtiga nĩngiuga ecikara mũndũ wa thĩ ese nĩ ũngĩka ũguo endagũrĩre igũrũ wekagĩra ũguo eci Karamu ndũngĩruta bana ngai arakũhĩtio o ũguo arakũrora arakũhokera gwaka manyũmba nĩkwĩhokete njogona tiga kũrora andũ tiga kũina marora andũ 0741 221 804 na mbere ya kũhe ngiri igĩrĩ na kũgũrĩra Karamu ciringi magana merĩ Ngai amũtũrie ĩni oya Karamu kau kana augũre kuliza augũre nĩwe oire DJ Soni kuma kwa JCM TV ũcio nake agetwo DJ Soni ciringi ngiri ĩmwe na magana matano nona ũrĩa acio mareka ndũngĩka ũtirike rũgĩta mũndũ ũmũthĩ ndĩ mũru tunatirau tukapigira karuke karuke handu muno kadro nake nora haha tuna oyo tamo karuigi na ni akujirite ndaro kama haha ariyo kama hote kai hoko na yake kuria Liverpool muthenya wa Sunday macokerie ngano
mundu wa Ngai acoketie ngatho muno nĩaheana ciringi 2,500 na nĩakũgũrĩra karamu ciringi 500 kũrĩa ikaru igĩrũmĩrĩra mundu ũyũ akĩtigwo ũrĩa mũtũrĩre wake ũrarĩ ndingĩtĩkĩra ũmũthĩ DJ Soni akũhe 500 na akũgũrĩra karamu 200 nĩmo agakiuma ũguo tete matiũĩ nĩ gũgũsapoti maragũsapoti Dela tuthie oya karamu gaka nĩgetha tũthige twendere DJ Soni nĩwe karamu mũkandĩke rwĩmbo sawa ona twakire na tũkano oya tamo Waithĩra atĩ arĩa tũmana message tũcokete haha arĩa igoko confirm cigana girigiri sawa tũmacia karamu 0741 221 804 ona nĩ kwagĩra Ngai nĩ mwega Ngai aratũroretie ũguo ona nĩ kwagĩra andũ a Ngai rĩu nginya haha kĩnyuo rwĩmbo ũũ nĩguo ndĩnyaga nĩ kũigua wega Oya na Waithĩra bado nĩakũgũrĩra karamu ciringi 200 mũringĩre ikaro ikega tafadhali kweli haya ora haha oya tomo Mani Goros agũtũmĩra na kopu ciringi 1,000 acoka agũtũmĩra na M-Pesa 300 cia karamu oya karamu kau Mani Goros ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngeretie mũno raundi ĩno anake anini makĩruta wĩra mwega wa Ngai nĩ marangenia mũndũ ũyũ o mũthenya wa Thursday akoragwo akĩgoca kĩgoco harĩa mwĩki akaimĩria tarĩ crusade atũmĩrĩte andũ makĩria ma 100 mahonoke ũyũ niĩ ndĩronire andũ acio nginya ndĩramaka ũrĩa Mani Goros ũrĩ wega andũ acio nginya nĩo marathirie kũmwĩta pastor wewe nĩtũmenye mũthenya ũrĩa tũgũitĩrĩria maguta ona okorwo ti nĩ ũgũitĩrĩria maguta sawa sawa asante sana mũtungatĩri Sir James nĩagũikĩria ciringi 3,000 ugai arathimwo nĩaranjĩra atĩ Bishop JJ nĩegũikia mbia ndatũmĩte no nĩakũhũrĩra thimũ amũra nĩegũikia mbia na tondũ ndaikĩtie ndikwamba kwaria ũhoro wacio no kĩrĩa egũikia nĩũkũnjĩra ndangathe githĩ tiguo hũrĩrai Bishop witũ rũthĩ wega ũyũ nake etagwo Rebecca wa Gĩkomba sawa ndũgĩikie Rebecca wa Gĩkomba aranjĩra nĩwamenya nĩ igongona mwaka ũyũ ũngĩ mweri wa ĩtatũ ũguo kĩrĩa gĩothe ndaikia ndũkanjũrie oya ciakwa oya ndakũhe aikia 2,000 na nĩwe tata wa Lecho wanjĩtwo gĩkandĩga kena igongona hũrĩrai Rebecca wa Gĩkomba rũthĩ wega gũkũ tugire Ngai nĩegwathana ũretagwo Mweha angĩkorwo he mũthuri aroka ayaikara thĩ nĩoke haha harĩ-inĩ tafadhali tũsapoti njamba ĩno ndikwenda njamba ĩno atĩ rũciũ mũtũrĩre wayo gũkorwo o ũrĩa ũrarĩ Mweha ciringi 1,000 cia karamu oya karamu kau njũgũna ũcio etagwo Mweha na nĩ MC akũhe 1,000 na akũgũrĩra karamu mũringĩre iũhĩrwo na tafadhali ũcio nake etagwo Mũhunjia Patrick araigire rwĩmbo rũthaka mũno haha rũgama haha araigire rwĩmbo rwega mũno mũndũ ũyũ wa Ngai ena igongona inene mũno rĩa kwamũrwo gũitĩrĩrio maguta akoragwo pastor haha Zimmerman na igongona rĩrĩa araitĩrĩrio maguta mweri 2 December nĩguo ndĩgakorwo hau Zimmerman na nĩtũgoka mũndũ wa Ngai nĩtũragũra karamu kanya nĩatũhe 1,000 na araiga atĩ njũgũna ndaramwĩtĩire na akũgũrĩra karamu 500 na wetũ gĩũke mũgeithagie asante sana nake etagwo mũtungatĩri Jeff ũyũ etagwo Jeff nĩora message ĩni na Jeff aruta 1,000 na agũra karamu 200 mũringĩre iũhĩ wega ũguo nĩguo kwendaga ũrĩa Jeff mũngĩkĩruta mũgĩthiaga ũguo-rĩ igongona rĩrĩa thũka nĩgetha tũgathie Mama hapa sasa bebe. Haya. We, wanone halame kama huko. Ni hale. Nenda tiketi ya hole. Pastor Ben Shege. Jiri. Oyo akoragwo kũrĩa Kahawa West.
kiboko na gitabo cio twina kesana na muno mweri 24 mweri ni wa 11 peke toki kumitana tene toki kumitana tene anda shilingi ngiri mwana magana matano na toleani kuruseti ngombe kanisa help na toleani kuruseti hano ndolani kujane kumuhora na tondu kainera rigire mundu uyu kiama o muthenya wa Monday, Tuesday, Wednesday arakorwo kuria kwa Kameme FM mena muthoni wa Kirumba uria muraigua kihunjia hau aracoka igetagwo Pastor Ben Chege tio ngeni uyu muhurire igohiro wega atua muthie mwathani amutongorie imurute wira wa Ngai ona katagwo mwana wa Ngonia rora haha Jona ngorire Ngai gekwania we ale maragira mareko maigire na ihenya tafadhali aigiro mjibu rugamite haria Anita tuthi haria ale da heruka mathie haha ikarehe sawa haha mbere haha hato da he haveru kutukate risasi kirwadi kwanza wa Ngonia shilingi 5,000 igwa eko skole nasi Jona rola hata shilingi 5,000 ora iluhile kama uwe kama hata ni mtu wa kiasi ndio ndio anakuwa hao pia ni mtu yake naye mora iluhile kama 5,000 no kupata ndaka kwa huko utie mundu ukimwona kwa mundu wa Ngai kama leo kisi siye nakata ile mwanake wewe omuthi tondu ucio ndagatwetwo tungimwambararia ri kagure igiri ona gutire mundu ungi ndirenda uguo we niwe wa mbere na gutire mundu ungi ndirenda uguo we niwe wa mbere na wa mwisho nigetha we uri gitumikie muikirie Jona muikire na mbeo kama hale kama mundu kurora haha Jona roka mana iguru inagenda ngire ngoko we goji kwanza ukaha meshi ukaha meshi ndio na hiyo sio ndio kwa hapo ndio ikei na ulipo ndio sio kwa leo tomera haha ndio tomate kile ndio kile o ndio kolete ora imundu ucio wa Ngai nduri wega maria twika wega ni atuteithia hata ile mundu mwitu ni atuteithia takirani sawa tasoka imuno nenda kona na guku soka you please na mutikara kare wake pagito ikaikirio gona guothe akito taithia mwanake uyu rucio ndagatugia Daudi wa Kristo wewe tumete tuweria ora Daudi wa Kristo ndio wega wewe umeona ina mtumia wa chokora wewe umeona ina mtumia wa chokora etumeto no Daudi wa Kristo mori ndio wega ona wewe no chekirite etumeto ne Daudi wa Kristo mori ndio wega endo ekirite no wewe tumeire mori ikarukega Nende kimuno atumeire kinero ina dada Sara na ando ingi muno moketa hama githiaga reke ituhege mundu wira wa mutumaku ni sawa tumuhege wira tone na ruta wira mwega ni ahe mchoko yana yo shilingi 10,000 ndirenda agore tanga vai mutigana mo ndirare tia nake ndenda agore kalamu gaka ngiri maigana na muthuri ucio tonde ko ka mwico biu uhoro wa turamu twike no hotire tiguo natafuta nani kuja hapa kuja basi wale okili haya tuko joete wala watu wa dia
Ngai ngokire kapa mudama nduka yugo kapa mudama nduka director wa dioi yakino siate ndio kiagaithanie asa mundu ucio ndio kiagaithanie jetera mundu ucio wa Ngai jetera mundu ucio wa Ngai ndio kiagaithanie ona tikire kana kire bana hivi ndio tukirageria ta hivi kapa tukuhe kanya wa biogaithanie wei rugethiugo. Thank you. Na ndio wa kesi ya turekana mungirigiri muhurire iyo wega. Gaithania mundu wa Ngai. Aya baro kabeta ndio masapo naga matingira karate ni kukurio gaithania. Hurira director wa maono kinywa wa ira turuhire wega. Memonda ndiraga. Karibu sana my brother. Memonda ndiraga. Ndoka tusapotisha kwa gageshoke bariki yandoni na mama mwega arutete hapa sasa bina itanya nikitana hatagoikara mupya nyamagenda ukinyera maono na limited ni 0701 82 tondu migunda ndithiraga ndigoro thikũ ici nĩ tũraria gũkanyitana no mũthĩ mũgĩe na thayũ. Mũndũ ũcio wa Ngai nĩkĩrekage kũgeithania tondũ reke ngwĩra atũhete ciringi 10,000 nĩ kĩrathimo kĩnene tugai arathimwo o kũrathimwo ndũũ nĩkũmahe kanya ageithanie akĩrĩ henda ũyũ nake etagwo Zidni Shiro ũyũ nake ila wakati Ibrahim sadaka ikilo Ibrahim tano leo itu dah ni wake bali wake dio ngori wake dio ngoja jawa kile wewe class hapana pes hai wewe kama zikishiro buzi ole director wako huratu ndio handroi Yo voy a traer. Voy a hablar guo. Akahora dufe na akahora makapet. Na akakuta bigere kamo. Na alaso karaga kinyo dikene na mono. Lakini ni bakara di moto wake na. Wewe tapewe mwena na sala. Na moko nyitana. Alaso karaga kinyo dikene na mono hali mwena wa 44. We neighbors opposite. Lakini tu sapota gya dwale mara yukiri. Kitu goi. Na ni yake kono gweto chokora shiringi 2,000. Chokora. Onda ina magabe ndio ndimo mutunyu. Ona ndio wale mara akorandi. Shiringi 2,000. Bora hiyo hiyo na tafadhali. Bora hiyo hiyo na. Bishop. Sorry, niko ngeno liko kona. Pole. Ni hayo akali kore. Mwezi 17 mwezi wa Disemba ena igongona ya kulaunch nyimbo cia Kenya njeru nena foundation ya gukora kulaunch muthenya ucio na niwe gatukaro kama nake na tukakorwo o haha turi na tugoka muringire ikara bikega ikiria ndona otige no sherekeria yoke haha Bishop ndio labda igongona haha na njirira abe akona mucemani kanini na mundu haha yemuka atirigetha ahe kanya gakwa kuyagia ciatu aya mundu cio akaige karega rora igitio kiuga ndo Ngai gitio kiu ni gitio kiega ndana kisanjira tete nyambe hoe asa ajira nyambe njore bia abe arikani na mundu haha nawe mwene uga nawe mwene ni ahetwo kuna ciringi 10,000 tondu mutungatiri wake mundu hiyo wega asante na Bishop ndikure kwa wale kanina mundu ucio na nĩgetha hote gũtindĩkanga maũndũ haha ndĩrakena mũno gũgĩthiĩ ũguo ũyũ nake etagwo Njiri na Njiri nĩekũhe ngiri tondũ nĩtũthirie tige tũmaka na Njiri nĩekũhe ngiri mũrĩrai Njiri rũhĩ rwega na mũtigani mbeca itaragi haha ĩkerai ũguo mũtikima ũyũ nake etagwo Ng'ende Steve mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka tũgakona igongona inene mũno rĩa mũndũ wĩtwo Ng'ende Steve na nitoka kwa sababu dijabeno oyo ainara Elohimu rwimbo ruria ndaiguire muthenya uria ngoro yakwa yainamite Ebeneza
Pumae tulia danyuire Mudenyorea Dangarire rumurire Ishokage ku Ikyo kiana dorandirie Ishokire Rianduirio kogoine kumire Mutike mule karudike Mudenya wa Sunday Mwitikira Rose Okahara tole hidi ya hii Mwitikira mudenya wa Sunday Tukoka ku support our brother tole mwanake bwena na nirute ile muno niye chukura Nairobi shilingi 2,500 Mutuma ikarudike Ndiko kwa inolole kidogo tu dakika moja nikuite kwa sababu hiyo mtu tunamheshimu sana. Dakika moja hawa ni kuchukua tunakudotoa. Alafu tuwe ukuje usalimiane hapa. Sawa? Ndio usalimiane. Sawa. Thank you. Leo ndaishi mtukaba kwa hema umage. Ndio leo tienda ba umage malegesha. Aya me online. Aya all the me online. Na baile turahudira ya gutuma ana ya ku support Jona ni 0741 0741 221 804 0741 221 804 Oyo nakatabo pesh na ni sister ya Betty shiringi 1,000 muligere ikara bikega Oyo nakatabo zirorita na nithenge muno shiruri gwaro wa mahire inene na ndungarakara shiringi 1,000 mwathani akora athime muligere ikara bikega Oyo nakane mutumia wa ndigwa Eta boketi jijo Endo no rioreka ahikyo no no adigwa shiringi 1,000 Onake tabo tabi benda akora ukule kwa githima TV na muthenya wa mweri 5 wa 11 ena igokona huko Bruce Springs na ndio gatukoka ku support tabi tondo nake ni akoletwa ku support ID wenzake muhorera iyo bero na shiringi 1,000 Ndio ona katabo mbele wake padri na mbele wake padri ndio dite kitaka roho igoko na yake muno na ndigore to kiuga atenire ku support ndio ku support yote gushokia papa wa hospitali tunakoletwa mulwani na thaici alio hospitali na rekei tu support mundu wa ngai ugo na iwa kiwa ni lounge ndio turenda ahote guthondekeria papa wao na mutikari gani arari na muringo hindi ingi mamu awe mulwaru na no turake mu support ya roko mamwone cokire gitutiga yehena shiringi 1,000 ugo mweri 12 mweri wa 11 tugakororo haha ugo arena tukimu support shiringi 1,000 muligire ikara bikega Ocio nake tabo dada Sara muratamuna na muno wacu kwa ya Nairobi shiringi 1,000 wewe au ni murathukia maundu Wakefani jagie na tiso sio ndio sokyo kandege na ndio kwa rilani Ogo nake tabo kameri ka MTN shiringi 500 honera ikameri gaiturudirega sana Onake tabo pesh akoragwo kule Zimmerman kwa mutungatiri pato shiringi 500 muligere ilo wega Onake tabo Ruth Class nena igogona mweri 29 kule Jiro na ndio yakatwadi kwa support shiringi 500 asante sana Onake tabo MTN million minor na chukula lora haha Ode atunyo dibu. Sasa kuna ndo mara kwa dibu mu. Ndio ya dibu yo. Bio ikala na hapo. Ora gandu ale mara kwa dibu. Shiringi digere kuma kwa Miriam. Haya, kana kalamu ba kwa Miriam. Ona dibu ile hata kama. Kwa Miriam. Kwa. Dibu ile hata kama. Anyway. Alikuwa kesho. Tika kubayania umushiruta siyote ona yakwe muishiruta zobye ona katabo Gian ati mwana ni dioi Egi de
Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaira gotana ndiarĩ wakirĩte ũnyongie wetereri. Asante sana. Na Jian nene mundu gwitwa chukura ciringi 1,000 na 500 muligire ruhiri wega. Nake Miriam Maina nĩatũgũrĩra karamu 1,000 muligire karamu kega. Ona katagwo Rose Kenyanjui nikio lake kaya pia nikiki okwetaletia nake Rose Kenyanjui ni ya support jogona na ciringi 1,000 muligire karamu kega. Ona katagwo na mama manake otũgĩtwo kũmũ support tondũ akoretwo na maũndũ maritũ mũno, maũndũ make nĩ merĩga gũthiĩ ũru nĩguo manegene ũru niĩ ndakuga manegene Verus hau nĩ hena mathĩna hau na he mbuzi haha nĩ no yathikĩrĩria kanegene atũrũe mũthĩ ndĩna hinya mũno ta mbũngu ngamba tatagĩtwo mũsaputi mwanake ũyũ nĩerĩgĩte kũnyitwo nĩ mathĩna agĩtamũgũrwo ũguo kĩbahati baya ahetwo nĩ mũndũ nduthi gacoke kaiywo agĩgĩcoka agĩthiĩ agĩgĩtahwo nĩ ũndũ wa maũndũ tũregetwo kũmĩkĩra kagongona ahote kwĩyũkĩria nĩoĩ kwenja aige kĩnyũthi gĩake na nĩtwambĩtie kaũndũ kau mweri 26 wa 11 nĩguo twakona igongona rĩake. Ũguo no mũigua kĩmwĩtĩra lounge nĩ mbia tũrenda cia kũmũsupport ahote kũiga wĩra na nĩahota kũheana gũkũ ciringi 400 na ndingĩmwĩtia kĩndũ kĩngĩ mũgũrĩre indo nĩ wega nĩtũkũmũsupport mweri 26 ũrĩa mwĩki na tondũ ũraheana ũkaima nja ũguo nĩguo mageka gwaku makaenda makiumaga coka na gũkũ tene wetagwo kũina nĩ mũrathitha igongona rĩake mũthenya ũngĩ juzi harĩa 44 na nikio ona mbia akurehera 1,000. Asante sana koi mwathani akũrathime. Onake atagwo Mili Kajenga ciringi 500 ucio nĩ wĩrĩtwo rĩmwe rĩtagwo Zakai kana kũrĩa kũndũ manĩkũthi. Onake atagwo Zebet kana Obed Zebet o mũtumia wake rĩrĩa wĩtagwo Trina Zebet icio ti ũngĩ gakũrũga ndamũrogia o moko haha. Thank you. Kutugatĩri wĩra igũgwĩta yagũcokera harĩa nĩ gũgwĩta gũthuthuria nĩ ndanendwo thimũ na gũgwĩra Obed Zebedi ciringi 600 mũringĩre ikarũgĩ kega tafadhali. Onake atagwo Flora yũrathire na woka etagwo Ngai yarathire karũgendo na maciaro nĩmo maya no woka 500 mũhũrĩre ihũthĩro wega. Onake atagwo Penina o kuma kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Waithaka na rĩu ũmũthĩ nĩoka na arehera mũndũ gwĩtwo Njũgũna ciringi 500 tondũ nĩkĩtarĩ na igongona mweri cia Natala mweri 26 November ĩgakorwo kũrĩa Dandora is true nĩtũgũgũsupport mũno. Asante sana. Onake atagwo Esther Samulia ondathĩ igongona rĩake nĩ rĩa mwaka ũyũ ũngĩ mweri wena rĩu ndigũtangatha igongona rĩa 500 na ngoro theru. Onake atagwo Pastor Kuria kuma kũrĩa gĩthũrai kĩa 45 na nĩahe mũndũ gwĩtwo Chukura ũyũ ena thimũ ti njega gwatangĩigũrwo mũndũ karoraga mũnenera hakuhĩ igongona mũno nĩ haha igongona ti hau nĩ haha ayorota maitho me bata ciringi 1,000. Asante sana Pastor Kuria na nĩ wakũrĩa gwitũ mangu Ngai akũrathime. Onake atagwo Newton Blues ũyũ nĩ mwanake ũrathondekera andũ mĩtambo Sam K ũyũ ũrathondekera andũ mĩtambo ya Facebook, YouTube na kũrĩa kũngĩ guothe. Nenda igongona mweri 3 kũrĩa kwa Apostle Teresia Mũjenga Kasarani Dithemba aregeria kwenda macini njega macini cia kũhota gũtũrehera ũkinyanĩria mwega na nĩtũgũkũnyitĩrĩra wega tondũ nĩratũteithia mũno. Ngirigima etagwo Newton ũyũ nake etagwo ate ayo kanyundo
mahutĩrie kĩgima Mũkĩrĩga Mwathani agocwo ingĩtagwo Salim ya na nĩ mũnire nĩ beba ya Ngai tũtũragia indo ciothe nĩ waciũmbire iria ciothe ithuĩ twĩriragĩria gĩcekena nĩwe ũheanaga ti kĩo kĩndũ kana kũgĩga imahete indo mwana mbia kawega kanini nĩ kaiganu gũceranagĩre na thamaki amen. Asante sana. Etagwo Ndona ndengirige etagwo Samian na nĩ atũhe ciringi 2,000 mũringĩre irio wega nake Kate Tũgũkũ gwĩra igua ciringi cia kanithari niĩ njugaga mũndũ aikare na nĩta gospel arĩa mena ngoma maikare na ngoma kĩ ũragĩtigana nĩkĩ kati na reke ngwĩre ningĩ twarĩ ha mũthenya ũngĩ ndona ma-support thiku na njĩra nene mũno andũ arĩa matuĩkĩte kĩrathimo kĩnene mũno ũrĩrahikaja irio wega nake nĩ atũhe 3,000 Thank you my brother. Leo njĩra njega ya gũ-support kũrĩa togwo mũtungatĩri Mĩrũgĩ Vision o kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Flying Eagle kũrĩa Juja Mwangi-nĩ ndĩndagana nguo cia iraka na nĩ ahe mũndũ gwĩtwo Njũgũna ciringi 5,000 rorai mawendo ugai mũtungatĩri atũre mũno Oruja nĩwe twĩtaga Pastor John onake koragwo kũrĩa kwa mũtungatĩri Mĩrũgĩ Vision tarora mawendo rora kanitha ũcio ũrĩa wa gwĩka ciringi 3,000 mũringĩre irio wega Pastor John asante sana aya kauma gũkũ ngĩkũgweta nayo onake tagwo Pikun na nĩ atĩra maita maingĩ ondoka gacokia ngatho nĩ ũrĩa mwĩrĩmĩri igongona-inĩ rĩake na rĩu nĩ arehe ciringi 2,000 na mũkarora kũrĩa ciringi 2,000 igongona-inĩ rĩrĩa ya Chũngũra ya Nairobi mũringĩre irio wega onake tagwo Sam K nĩ kũrĩ Sammy K na nĩ kũrĩ Sam K na Sam K nake nĩ mũinĩrĩraga mũno ũyũ ũrona haha na ena igongona mweri 26 November o gũkũ Bruce Place na nĩ ahe mũndũ gwĩtwo Chũngũra ya Nairobi ciringi 1,000 mũringĩre irio wega ũyũ nake tagwo Kũrũga nĩ Kũrũga Yondoi sĩirambiona ihakwa Yondoi sĩirambiona ihakwa atĩrĩrĩ wewe nĩ ũcio mwena mũndũ wa kĩbũrũri gĩkũhũrĩra andũ maikare marĩ atheru nĩtiguo andũ maikare marĩ atheru ona mũtwothambio na Kũrũga Wachũkũra nĩ akũhe ciringi 4,000 ũrĩrai Kũrũga rũhĩrĩ na ũmenye nĩwe ti mũke mũkaga nĩ kũrehe arehete njũkĩ ũkamaha na njũkĩ ũyũ rĩu nĩwe mũrehe ndũkĩnyite thimũ yaku Kũrũga nĩmũkenagia mũno na nĩwe twĩ nũmwe brother mũkenagia mũno ta imagine njũkĩ ũyũ mũrona haha nĩahota kũhe mũndũ gwĩtwo Chũngũra ya Nairobi ciringi 1,000 ciringi 10,000 mũrĩre irio wega mũngĩongerera reke mwĩre korwo no muongerere rũhi niĩ no thaithe njũkĩ ndĩmwĩre ageni itũ agĩtĩo nĩ matĩrire magũthia mũndũ wa Ngai na wone njũkĩ atuongerera 5,000 no mwaregana rũhi-rĩ nĩegũkorwo ũhora rũhi wega njũkĩ ageni itũ nĩ matĩrire gĩtĩo magũthia mũndũ ũyũ nona arĩa tũrendete tũrenda kandi ta 100 okera mũndũ ũyũ tondũ Ngai nĩekũrorire ũmenye kũrorire ũkaongererwo ene mũtingĩhũra rũhĩ nĩ kũrakara ona mũndũ ũcio ũrĩa gwĩka mona ũrĩa gwĩka
Kwa mundu ngikuruthete ngiri kumi na ithano utiri 221 804 8 1 804 Logo kwela mundu ngikuruthete ngiri kumi na ithano tiga uyu uyu uri wandike ritwa ya wanyita angĩgagũbatara wĩ wage-rĩ ndakena mũno mama ndakena mũno mahonere iruhĩ wega ũguo nĩ kuonania ũguo mena kũrũga thirikari nĩ matũhe mũtumia marathimwo haya thikĩrĩria haha ũũ tondũ ũheanĩte sound etagwo Njoroge na sound ĩyo tũrahũthĩra nĩ ya Njoroge ũyũ na tene arĩ DJ ĩrĩa ũiguaga hau ũrakũra makahũra Amerika ũrĩra Njoroge rũthĩrĩ wega aiga ngiri ĩmwe ũkĩmũrĩha ũrenge hau ũringĩra ikara rĩkega ciringi ngiri ĩmwe ũũ nakatagwo Susan Sam nĩ kũnogarũgire Susan Sam nĩ agũkĩra nĩ mũrata mũnene mũno wa kambuni kwendaga nĩgetha ĩhũkũre na nĩ Susan Sam nĩ ahota kũhe mũndũ gwĩtwo cuba ya Nairobi ciringi ngiri ithatũ mũrĩre irio thĩ wega ũyũ nĩ igongona rĩake mweri ithatũ mweri wa Ndithemba rĩrĩa rĩgakorwo gũkũ Bruce na tondũ ũrĩa koretwo gĩsapoti aingĩ wĩ na ũgasapoti andũ mena mathĩna nĩ tũgoka na tũkarogama nawe mũno kambuni nĩ mũgeni DK nĩ mũgeni sawa ũhoro ũcio nĩ wao sawa ngiri ithatũ hũra ikero thĩ ũguo rũgama haha tondũ nĩtuĩ nĩarerorera na nĩho ndaririkanĩra itanamba gũtangatha ici kahora haha mũrango-inĩ nĩtũraingĩha mũno haha inyuĩ mũrabanga ũguo Dominic kwanza ndio indo ciaku oko haha Isaya naitũra ũkagokia irio tũhehererwo ngona andũ maraingĩra mũrango-inĩ ndirenda igongona rĩrĩ thange kaba rĩage maũndũ maingĩ no mbia cioneke tũsapoti mwana ũyũ njemũna andũ haha itanamba gũtangatha ici hena mũndũ wĩtagwo Esther Thũmbĩ nĩ mũĩ nĩ andũ mĩire ciringi ngiri 12 ekũrĩa mwena wa US Kenya ndegwĩkĩre nĩgetha cikuo itarĩ nacio hũrĩra Esther Thũmbĩ rũhĩ rwega mũtikiuge arathimwo wekĩra ũnjĩre nĩgetha ngũthangatĩra ici nacio icio nĩ cia Esther Thũmbĩ Oh, that's 12,000. Dura que é coisa. É na porta do Estado. Nancy Moiro. Não tu via mas ali deve ter o rico. Olha como é jogo. Ele nero. Yale majiu. Na ni akurehera. Ona sister yake. Na akataka Jane Moiro. Wamenya sister yake ndio wewe ndio bona. Ona akataka Jane Moiro. Na nĩ atũmwo ciringi ngiri 30 nĩ Nancy Moiro. Na nĩ atũmwo. Ĩkĩra thimũ kĩnene. Ugai Nancy Moiro arathimwo. Nake Jane Moiro nĩ ũndũ wa kwĩhokeka rĩ. Ĩnda batiĩ ũkĩrathimwo makĩria. Ugai nake Jane Moiro arathimwo. Rĩu mũngĩraroria moko tondũ wĩ haha. One ũguo. Ene mareka ũũ. Nikira ngoketoke na mũndũ kana wĩna kanyamũ kangĩ ũngĩongerera to ũkĩũria very good ũyũ nake atũmirwo nĩ mũrata wako mũno haha ũmũthĩ nĩ ũrahenia nĩ akwĩroreire harĩa kamera-inĩ ĩrĩa weta Bwana ni agocwo kama rĩtwa rĩtagwo Wambui Ann kana ndĩtaga Ann Wambui
ndio ni bora kama hapo. Nimba kazi, nimefanya kazi ndio kwa job naye. Niko kwa mkile na jana nipeleke na tukongira na siriki. Hata tukongira na siriki giri kumi na jana sia mkile. Na mtaji usinyae, sasa huko Facebook na influencer. Haya, ndio kuna roho hana. Zongae ni moyo. Ni mbona hata kuna muno wa andũ aingĩ mũno gũkũ tondũ mu ciringi ngiri ikũmi arĩa kũrĩa mũciĩ mũnene wa US. Ĩĩ. Tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo mũno. Ona ngene mũno hata mũnene mũno. Ngwenda tũthiage nawe hakuhĩ nawe nĩwe ngwenda. Etagwo Isaya kana Isaya Ndung'u kana Kanya. Ciringi ngiri igĩrĩ. Hũrĩra Isaya rũhĩ wega. Ndugueta mũkũringithia rwĩmbo gũkũ. Rwĩmbo rũraringwo gũkũ. Ona ketagwo Bro Besi akoragwo Kameme TV na Martin wa Janet. Na tondũ handũ ena sound ndĩrenda kũmuohora athiĩ na mũndũ ndendagia sound. Sound ndĩrenda ũngĩenda na piu ũkore mũndũ ũyũ nĩegũkwenderia sound. Ciringi ngiri ĩmwe mũringĩre indo wega. Ona ketagwo Mũigai Junior mũrata mũnene mũno wa Chũkũra. Nĩ ũkoraga rĩmwe Ndũgũ, rĩngĩ, nĩ Ngundi, rĩngĩ ũkaimũhĩmbanĩrie mũrendanire rĩu. Wakenera ũmanga ũka. Korana na ũmanga. Ũka. No mwaka ndibe kĩrĩa kĩiga. Reke nyambĩrĩrie ũcio. Ũyũ etagwo Buzi. Ugai Buzi. Time Ugai Buzi. Etagwo Kaburi. Ũyũ nĩwe ũkoragwo na TV etagwo nĩkĩo kĩigaga TV. Na ũyũ nĩwe twĩkaga na interview. Maũndũ maitũ makamenyeka, kĩrĩro gitũ gĩkamenyeka nĩ andũ na ithuĩ tũkahonia ngoro. Nĩ wega tũmũhũrĩre rũthĩrĩ tafadhali. Nĩagĩtũkũra ya Nairobi ciringi ngiri ĩmwe na magana matano. Sawa. Ngũthi yaku atĩrĩrĩ. Ngũthi yaku Mũigai Junior nĩakũhĩmbĩria. Akuongerere ngiri igĩrĩ ciũka ithano tondũ cirĩ ithatũ. Nĩkĩo njikarĩte na thimũ. Ongerera ngiri igĩrĩ Mũigai. Junior, ongerera igĩrĩ. Mũndũ ũmwe ndũmũnene. Ongerera wĩ haha nĩgetha njoge ici. Andũ acio mendo. Okuhĩrĩria ũtũmĩrwo nĩgetha andũ aya mone. LP Agnes. Njũgũna. Ũcio etagwo LP Agnes. Waima ũtũkorwo no wakũhire irio. Na rĩu mũthĩ nĩ ũkarũgama na ciringi ngiri ithatũ. Mũhũrĩre irio ithatũ kanani. Ona ketagwo Gĩceha na nĩ wa Kĩboco. Na nĩ akũrehera ciringi magana matano na igani agũikĩria ngiri igĩrĩ. Maũndũ methira. Thengiũ mũno Gĩceha. Ona ketagwo Gatutu. Atĩ ona ngaingĩgaria kuga ngadigagwĩka atĩa, ngadigakũgoca nĩ njinagwo ciringi ngiri ng'ima. Kwĩ Gatutu mũringĩre irohĩrĩ wega. Ona ketagwo Wanyeke wa Mũgũre. Na mitambo-inĩ ya YouTube nĩ athiĩte wega na mena macakaya. Joseph, hapo nje kuna njaa sana. Kipe, mwoka na mwathi Hezbollah. Mwoka mũthii mũtahe chokoradia. Uka kũgerera haha, ũguo nĩ kuonania mũthii mũtarenda nĩ mwarĩ. Nyone. Cigana. Ciringi ngiri ĩmwe no wamũkĩra. Ũcio etagwo Hezbollah mbere haha. Etagwo Hezbollah na nĩ njamba ya Kĩboco. Na ndakũhũrĩra thimũ ndũnoya we. Na sawa, cigana. Haya, Kibe nĩ akũnengera ngiri. Ciringi ngiri ng'ima. Ũcio nake etagwo Kibe wa Wili, ciringi ngiri ĩmwe. Wanyeke wa Mũgũre, ciringi ngiri, ena macakaya ma mũrigo ũrĩa araikĩria nĩ ũkoro. Rĩu nĩngĩte kwaria mũno. Gacoka iyo nĩgetha hote gwĩbanga. Ndenda kuona andũ. Kuoya ihenya. All guys. All mebanga this minute. Pastor Helen kumakorea Roy. Thank you muno ciringi ngiri ĩmwe na magana matano. Nĩ kĩngĩkĩra kuongerera. Sawa. Kiasi alikuwa
mwezi 17 November. Haya, hapa hivi kale ahadi. Nego metanga wega mwezi 17 November pasa hele. Ona kata DJ Asli kwa kwenda kehale shiriki giliemwe na kwa kule kwa Kameme TV na Kameme FM. Ona kata kikeiba wewe kwa M5 na shiriki gilikati. Mike Mary Chokora, asante sana. Ona katumwetaga Dan Taiba shiriki gilima, asante sana. Ona kata DJ Personet ikapikana sio kage. Ndio kile haka tu alisi. Nada batka. Definitely. Ndio maana. Ole kutabia siete. Na kwa kila shiriki magana mana. Ojikele tabo mueone. Nenda launch mwezi 19. Ndio. Kole rogono naifasha. Ogeni naifasha hali rogono. Na tu support mwanake na itoka support mueone. Ona le TV ni muona. Basi kulika hayano ndio tu support. Ndio. Asante sana mueone. Kija kulani. DJ Personet Tijo. Nekayuke. Tijo kutuliza. Ole ya. Personet. Nenda uje ni message. Ona kata kutuliza abedi. Nina neru mako. Asante sana. Shiriki kiliemwe na wetu. Ulole yobirwera. Nina kana ni ule marahia na wetu. Kakena. Usio nake tabo. Vile ndio kwa pale vile ndio kule. Leto jeje. Ndio mwana. Akija kwa nyuma huko ni hapo. Eta leto jeje. Shiriki kiliemwe muligera ikalabikera. Muligera ni okera. Muligera junior ni okera chokora. Ne adunya akiri. Ndio kwa shiriki kiliemwe. Ugo muliga junior kwa shiriki kishikana. Wala ndo kama usala kwa dete. Na ndio kile tanda huko. Na ndio maana hapa kama utoko huko kwa Italia. Asante sana. Dunia kwa dia huko. Ndio mwana tekini. Dunia kwa dia huko. Ona kata mo DJ Frank. Kuma kole kwa Kameme TV na Kameme FM. Na ni amu kile shiriki kilinyima. Noko nake he mtu. Zini wa DJ. Niko leto ukiona Asli. Nako na DJ Frank magisupport ayinajira na jamuno na noe nake ni akora wona kiria tugeta katia merori awali na ndio ya mundu urendele atwita kuria tukati tulio tonake nake daga kuruga manado yake gitiguo nake to murero ni wega ni aruga ni hena kirigima Castle Media muhia wa maiki yo ugena asa ndio ndio mfano leo ndio ndio namwita nalo ole mtu aya kwenda lukulu tukaba kwa baba wengine na kukona mweli ndano iko minogwe ndio ndio kera uka mweli ndano iko minogwe toka kwa kutosa pujo ina na ndio wega tonde ya yale tie na maundu makuri boy kaide sasa sawa ndio kwa kawaida ina eta bora ya kim kana nyamoke asili general kwa ndakwenda Papa tuile, ado na manongi nani kero kile. Le yakin kana nyamboke shiriki kiribeto muligere kawitega. Kasa ben mwambi kale kuma kole ya kanila ina wa last minute. Kole na dola testu na tunaona kumweli dano wa 11 lea wakiwa nyumba ya ngai na ni ya shiriki kiriemwe. Na nitugusa mani nake kole kwe fanga Kameme TV omodi. Shiriki kirinyima muligere iyo bidwera. Naona mambo ngoza ndio kwe. Otigera tunala kagana ndio. Oyo wena ina noali. Ate Julius Axman. Leka. Ai kono ana kwa jona ina noa. Ona mudo wetu Julia. Yes, kabisa. Mama hali kama hiyo wayo. Joya. Ona kata kwa pianist. Chocolate wala maudu. Pianist ndio kan na kulehera kirigima.
Ndugu waka mutima kamwe hoko FM shilingi ngiri matano cash na 5 M-Pesa. Ona katago wambo kuma kule kwa nyumba itu TV 0741 221 804. Niharasia. Esi niharasia. Oyo nakatago Esther Wangari wa ate ado amisiri no adoto shilingi ngiri imwe. Mwathani akurathime Esther. Kaire tukawage thomo ngaitu kuma kule Portable shilingi magana mana ma 50. Asante sana Ngai akurathime na wambo kuma nyumba itu. Hadike sawa yoke hali ado aga imwe kila mtu abatwine rwimbo rumwe kana igere tu ndio wake ile fareka ni sote tuthi ngandi ile kya mambo taki niko nawe Morena ni jitabo Axman kana mwenjano ineno murata wa sukura ya Nairobi ile nijera ndo kodi ya TikTok tunakata bei na shoka man na mora yako hicho toka dibigo ndaine na kampuni ile tabu nikatete Kenya itaka Oregon Properties na ni tokia na imani jaha abuga kuria migunda itu ile na niturera andu wiki eno woka kuria offices itu kuria Thika Road Pango Gweno kuna leo ofa ndo agitio gya sukura ya Nairobi wekinya ko uge wonde kampuni itu koko gwa sukura ya Nairobi no gotinirio ciringi ngiri na rimwe ogo etikire guka wiki eno ni ukuneo ofa na bei yaku ukorwo tunagitio bei na itheno ke manager aria na gwekiria tureheire sukura ya Nairobi Murega jitagwo Kusambia Joseph ni manager wa kampuni ya Oregon Properties Limited sukura kwa Spango Thika Road room number F52 Valeria Nejotokireta haria na nabasha ya negotiation 740 8544459 and 0783 719 na nabo tukadeni wa Facebook, Twitter, TikTok na Instagram ya WhatsApp. Tuna protocol kwa Google 400 meters kumana vile ya Garissa Road, grade ya 550 na tuna offer kutoka Mwero huko wa Bishitoranerie na kule Kidimani 1 km kutoka Kidimani town na sote sina genuine title deed na we are a registered company. For that reason ogere ko kibaga ya mududio ndamo ina president Axman na ndona ni horumwega ndona the prominent ha na ndake no wale kumona todo diki miss a very big opportunity. Kwa sababu ya ndio huko na shilingi 10. Thank you. Ando ali amoteyo. Na ndio ya twegere to float people. Kita tigo. Kata me ai kai hokira mani. Kama tana mundu alangenya support. Eti kwa ndo madani. Na tamenya ni ma support mundu wetu njogona na shilingi 10. Mahurire iyo direga. Mahurire iyo direga. Nenda le. Nenda. Kwa katoro ngame na iguru. Toro ngame na iguru. Kaine ni boyire. Ndakuna hau. Ndakuna lusi. Ndio ni kwa bakuinanje boyire. Toina ko nego deinaga. Na toina ro borwa. Loa blessing. Bale Kenya ndio jalia ndo Kenya. Kwa ndio ya tiri. Nake ngoni. Ni sawa. Nake ngoni. Nake ngoni. Vigeli ya siri. Abia nakaka abi. Ende? Dokedole. Nikata hadi ifigiri. Soka blessing. Hadie igiri. Toke jia. Hadie igiri. Tulekie huko. Dige lao dige dige kutufanya hiyo. Dige tu. Twende kazi. DJ Ashley, Gospel CEO.
tiridayo Muda menagiro wali ukira mahezino Kaikenda tubaga jaragaro Imanyo nagano iti masokino Ara kare akarina makiterera Makiaga pata wagosera na modutani Nandi bakoto inyaki mandiriketayo Yare no tirikia hikiya wetiwao Dari mampu nyamai kita aduh ya dari politik kita tunjuk bukan dengan mantan yo ni wakil tahu jangan dari dari mampu nyamai kita aduh ya dari politik kita tunjuk bukan dengan mantan yo ni wakil tahu jangan dari Haya, lakini kama tusoke dirigi, DJ tusoke paga skoni. Tusoke de paga skoni. Ende rumah kimana kau hujan, dua kali. Kuna orang kali kau mana? Apa ini kalian di tufaga lagi? Kita tufaga lagi. Lakini kemudian wakati mukikana ke duka dulu chokolate ya desa. Debuat kandidat.
Mutareke tukanirone tukorage ke. Agendia. Todo tugire umuthi ni muthenya wa kumwambararia. Maikio ticha gathike. Tokerera hani hau tukogerera makiria ma hau. Oguo aya me haha nja aya. Ndio kwa kama kataru. Kwenda itethi ke muno huko. Tukaha todo muthithethia. Ndio ndio kwa mata desha. Ndio nakukwira atiriri. O ndio tukoinaga. Ndoguo Martin Wajane tukumaka Meme TV aigerire wapi makofi ya Martin Jane. Ndogo mutugatiri kiroko hapa anti mutugatiri kumakorekea bunge mu aigerire wapi makofi ya mtumishi wa Mungu. Asante na ndio muno ndirona mutugatiri Salome ndakuona haha uguo na urose uko wega andu ingi muno bekuru babita marute mbeca ndoke yuni ukiruke taha saa utake kuroka hapo tuke hapo tuke hapo mwe chokora pesa na kwa sio hapo kwa sio hapo haya akili udoke nyabe tuendia namba yake mo 0741 namba yake mo 0741 221 804. Wewe brother, wapi oka pa, bono bila kudala mimi ni moyo. Oyo tu endelea. Kurang ini kita itu cuma dia. Nama dia oka. Mari dia mana dulu. Udah dia lah. Lo kita itu cuma dia. Bona agiria to hiye dia. Amuru tahani tene uko. Haya. 0741 221 804. Baki ndo ina ngadoke kagere. Ndoke tena kudelia kaduna. Microphone da derike kujita tena mo. Ni kama jebe. Kwa sababu tukatili kwa hapa nti. Okuma koria ngego kiapo na ndia to ciringi ngiri muringire yubiro wega ona ketagwo yune wako aki kuma koria theka na ni kumuheru kona ke haha ndato gubangara ugino wege ciringi ngiri ngima muringire ngero wega ona ketagwo Luce Ilongo na Luce Ilongo ndike ngirungu wothe rege Ilongo ena ndike na Luce Ilongo ena igoko ni na muno mwezi 19 Wai kuminogo leo ole akatila ino wao mwehoko wadi na ndio yakatogadi na ndio hechokora yana yobi chiriki giri nyuma chokora magire ndio yake makarike na gaiyekete mutimoni kile kalo kile ndo ndani atamani kata tena wake mwadonea soka leke oyo nake atatori hapo asa chokora ya mdamu gaiyekete ndo Aku mana yang tenaga, dia naga dia. Kau yang kau tahu, mana kau lagi kau tahu Luce. Kalau kau itu yang jauh ini, kenapa jauh ini? Gerah, berada, gerah. Jangan boleh, saya nodol. Ada mulai, dia kau dua je. Kau belajar boleh coklat. Aja dia bilang begini, no mau makan apa pun itu sampai mulai jadi dia boleh kerja. Apa bukan nak dia boleh. Naik kau nak dia kerja pribadi, boleh 26. Boleh kan dia jawab 44. Hari Sonic. Nanti kau punya cerita ni kau ikan ni. Esok. Wana kio boleh mau kan aja, lalu ada boleh. Lepas itu kita terima juga. 0741 804. Mau bikin gini, sejarah modal yang pelat. Nama anaknya pelat tahu tahu. Dia kiri sedikit. Kau udah butuh kancing. Ada pelat tahu aku. Ada pelat tahu aku. Ada pelat tahu aku. Itu orang yang terkira. Ada ini nak apa jadi? Nomor ini. Itu mau butuh kancing selalu.
kanitha wĩ harĩa ũgĩthiĩ na matangi gĩtagwo ĩ matangi forces of faith harĩ kuo matangi kana ũkĩnyenderie maingĩ no nĩcokire ũguo na mũtungatĩri Salome ũguo tũraria nawe nĩ akũrĩ ciringi 10,000 Thank you for asking my brother. Kita mana kerja lah, coba nak kira ini. Jadi kata boleh. Jadi mana tadi? Iya kirim mana? Mana di mana aku lagi kita ni. Mungkin lagi tak. Agak dia kirim tadi. Ya tu kan, agak dia kirim tadi. Orang tu mana kirim jomu? Jadi dah aku itu. Aduh mana aku kirim jomu? Mana lagi orang kita mana kirim boyu. Boyu kan nasi ada ikut kita dah anak ada. Anak sudah tidak apa-apa. Aduh malah video mau masih orang tuh ini. Nanti yang kau kerja sedikit gini dah. Tujuan 804. Katanya mah, kalau kiri betul tak veto. Kamu tuh kan bisa lihat kayak betul ya. Contoh ini kan, jadi pada dulu kita mau rumah, jadi kita mau rumah yang harga dia tinggi jadi tulis, yuk kita tinggi, lalu kamu juga tidak hargai, nawe, kayak cuma hati duit nanti kita lihat, nanti kita hanya mau biru buat dia terus, kopi punya pol, dia betul betul, asal cepat, ya siapa, kasih. Jadi, sini Asia. Ya kau kira jalan, kau punya apa yang kau kira jalan. Tapi aku kira kau kira jalan. Kau orang sendiri, kau kira itu eti, terus kau kira dia jalan. Tapi kau kira ina. Kau tahu aku kira tu kau kira dia. Kau tahu hari ini berapa begini. Nanti aku dah kira. Nanti nasi aku kira terlalu lama, kau kira sendiri, asal kan ini mati kau dari ini asal kan ini, giri, lainnya, soalnya lainnya tu je. Lepas kau kira kira tu kau buat dah, akarnya dia kau ya kan? Jadi, kau kira dia nak mau kemudian ada, kau kira dia nak mau. Orang tahu aja soal kau kira dia orang boleh. Kau nak kata kau nanti kita boleh. Nanti yang asli di diri ni mah, orang nak boleh kira tu hidup kan? Orang kata bahwa Judi masih orang kata hendak diri mah, boleh kira yo hidup ya, boleh kira yo hidup ya. Wewe, Joseph, tu kira ada mana tu kare kamagas, ada mana dia pakai kira, tu kita dengan mana nanti kita tak sana. Kita tahu umur berapa? Jadi, yang mesti kali pun. Malahan, orang dia dua tahun. Anu dia orang kuliah kali poni, kuliah dia kau igana. Ya, aduh sebenarnya dia ada apa ikut, cuma dia lagi ya. Ali giri, nak cuci bedi. Akhirnya dia pakai kerja lagi, mesti ada nomor rumah yang kisah ni. Soalnya bodoh apa itu ya. Nanti ada energi, nanti itu dia nyukai itu kan. Mana dia kau tinggi, kau dia juga dia. Orang kata kau cakap sekarang, rumah kau dia mungkin kataran. Nak kayu, itu orang tahu tak? Mau ini mah, ini kau kira. Kayu kulit soket tadi dia mungkin mono. Nampai dari hendak ikut, mesti muli kau buat dia. Besar. Jadi orang tahu kau buat ni. Kalau kau nak kau nak muli kau dia. Nah itu kau mesti pun mono, kau boleh kasaran wiki. Oke. Oh yang nanti. Dua kali video formatnya. Toto deve di mana tu dia. Dia di mana tu dia desa, itu ikan dia.
shilingi 500. Asante sana. Nejoe no na wewe kwa nini yake mlaka ende lulu la ngene na ndio ndio kigongo na yeye ado hao ndio ndio motugati bichi ndio kia nyanya yote ni akule hela akili mugere ti ndio amenya ngene mati ndio mugere ti kwa kaka ngene ndio wana msukashi yako ndio nani yako shilingi kirinda tu au kana katani ndio por la motu ka tiro hilo ya hilo ya dia ndio mwana matokete haha wa no dada ya kana ya ndio akaenda ndio tolo katoko kwa kutoera na tolo katoko kwa akaenda ndio ndio hapo ndo watu akana murega ndio yayo yetenda gukwaca nseka wakunya tumega yakoya thini wa YouTube tugaga otogora kiona mbere rwa Paxson TV ubu ngo muntu magihana na mundu kikaine ta soprano yokikana ko ni waje ko cia gutwarande matwini uri kaine ta soprano yoki igure to ni keno no gita na ho yo ko do makiri maji ma kenya ko yingo ya na Bruce Lee kuma ko hari na Paxson TV tugaga gukwaca nseka wakunya Kora kwa jamu ndo nenda jamu. Ono watu bila tumenya kamaina, hata kamaina ndo basi kamwe. Ono wahitiria kamaina. Kaya kakule, wewe wapi? Kule yake. Kwa kimo leo hiyo na kuite. Na ndio haya shilingi nyuma. Ugaja radi mo. Bali mwisho ndio kuita tena. No muno na tumia kuita anaje kana. Reda, ndio kimo ndo matokeo kana ni kumeta. Ndio kimo ndo matokeo. Mapake hali ya Joseph. Hali ya mapage hale yake tito mati wa Janet chairman ndio ame muno omoja bila kwa synagogue na ni mtawira monene kile kitu magwete yule magenda tema hiki ndio wapa ndio mwanake hado hale ni muno tuone jo kama kwa kamene na toko ondoke mwita kule kibozo kilioleka kibozo kitia kule ya kiapo ndio wengine kwa kutoka kwa sababu bora hivi mundu hata ile mwanadina ndio kutulia mundu niko na mwita hana kitio kiliombe nikata ukio togeithie na nginya niko mweto kuina wapi makopi ya pati njane tuombi akiri kitio mundu akailo kitagire ngoi karibu sana chako benge tohore ya MC wito wega hapo ona ndio kwa kuhoro hore MC thank you brene botea mogeni mo host wito wangu denyo wa mozi so ndio so Brian Nairobi my brother mwana ni hakwa ndi mwendete muno ni tondu kuiro ria koragwo naguo tiga no haria ni itari cukura no njuge ni wira uramutiri na Martin wa Janet na nikio nyendete mwanake uyu kana muthuri uyu na he handu athiĩte agaterera haria nenda-inĩ na niĩ tondu ndĩhingaga nĩ ndamwĩrire ngĩmwĩra tiga gũteta tiga gwĩka atĩa tiga gũteta icoka ngĩmwĩra kiugo kĩmwe na nĩ akĩnyitire nĩ wa bata mũno nĩkĩo thaa ici ũrona maũndũ magĩrĩtio ngĩmwĩra kĩrĩa wĩriragĩria gũgatuĩka harĩa wĩriragĩria gũgathiĩ akorwo rĩrĩa kũgĩa ngari ndũkanamĩrure akorwo rĩrĩa kũgĩa nyũmba ndũkanamĩrure akorwo rĩrĩa kũgĩa rĩtwa inene ndũkarũmĩrane mbere yake na nĩaiguire na mũrata wakwa ahũrire thimũ akĩnjĩra mũndũ wakwa nĩ ndaigua na kuma nĩ ũmũthĩ ndigwĩka ũguo rĩngĩ mũhũre irũhĩro wega coke ngũcokerie ngatho mwĩre atĩ ithuĩ nĩtũkomaka tũramaka mũndũ ũgwĩtwo Paul Mũhea tondũ rauti gĩtitũ cia mbere mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩmotho citiakinyagia andũ ta aya na mekũihũrĩte gũkinya kũrĩa nja naho wacoka waheo mbeca ũcio nĩ mũrumo wa bata mũno nĩ handũ ũrathiĩ ndũkemene na ndũkeire ũndũ ũrĩa wa bata mũno wamenya he handũ ũrathiĩ ndũgeterere o aya amwe me gũkũ magũkenerere ndũgeterere o aya makugĩre ngemi eterera tondũ njata ya mũndũ rĩrĩa ĩroneka noguo gũtikoragwo ciĩ nyingĩ mwathani arogocwo na tondũ njata yaku nĩtĩmĩonete tũngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia mũndũ ũyũ wĩra wĩma mũndũ ainaga nyĩmbo ũkaigua ciĩna ũkũria wa Ngai nĩ makana nĩ maheni akorwo nĩ thauti
ahetwo thauti nywe ona ndamũragia atĩrĩrĩ ma yani ũhoro wa kũragwa cũkũrũ ũyũ no Ngai witũ nĩarutaga mũndũ kũraihu akamũtua kĩndũ. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa ngwenda gũkwĩra we wĩ haha wĩ mwanake wĩ mũirĩtu na wĩ mũtumia ndũkaneire tondũ rũciũ gwaku no kũinio thũmbĩ. Mwathani arogocwo. Na gũtiramakania ũrĩa andũ mekuga no rũciũ mwana waku no arũgamie andũ aingĩ mbere yaku toguo cũkũra mũthenya wa ũmũthĩ arũgamĩtie andũ. Gũtiramakania rĩtwa cũkũra nĩ tũrĩ rĩkorwo rĩhana no nĩ atĩrĩrĩ rĩtwa cũkũra no rĩtuĩke mũthamaki. Amen. Rĩtwa cũkũra no rĩathane kwa mũndũ. Ndakũhoya pepe ĩyo wĩnayo ũthiĩ oro ũguo na wende aini na me mbere yaku ona arĩa me thutha na ndũkanarume kĩrĩa kĩ mbere yaku na ndũkanarume kĩrĩa wĩriragĩria nĩgetha Ngai witũ akũnengere. Kana nĩ andũ a Ngai ũndũ ũngĩ tũkĩrĩkia he kaũndũ aririe gabata mũno na agĩgakĩnjĩra hĩndĩ ndathiaga njata kabandage kũina mũndũ ũtomũkea njarie kaũndũ gaka. He rĩmwe ndathiaga njata wa njata ndarutire mĩaka 6 na hĩndĩ ĩyo nĩguo maikaraga hau Anniversary Tower na ndiamenyaga nĩo maikaraga hau ime hau rĩu merĩtwo cũkũra biũ cũkũra gĩa biũ. Anjĩrire atĩ he mũthenya ũmwe andainire nendaga kũngũtha na mai ũyũ rĩu ararutĩra wĩira arĩkĩtie kwĩka atĩa kũhonoka. Akĩnjĩra niĩ Martin Wanja nĩtũranyonana ndendaga gũkũgũtha na mai tondũ nĩkĩ ndendaga gũkũgũtha namo nĩgetha twaranĩrie tondũ ndĩrageria gũgwetha no ndigakũnyita. Akĩnjĩra kĩndũ kĩrĩkĩ ndonire kĩega gĩgũkũnyita wega nĩ inde maina guoko ũũ gũikĩria wĩke atĩa ũnjarĩrie. Ngai nĩ mwega tũtiagũmanire nake no atũraga ataimanaga nani. Mũnyaka wakwa Ngai nĩahetaga ngari ndathiaga pakĩte parking-inĩ thiĩte studio. Ũndũ ũngĩ wa kerĩ gĩcoka kũigua atĩ kũrĩa studio ĩrĩa arekondere rwĩmbo agĩkora mũndũ gwĩtwo Mwangi wa keyboard na ndiũĩ kana Mwangi ndamwona hau kana Mwangi. Mwanake ũyũ mũramwona nĩ wega kũ-appreciate-aga mũndũ hũra ndungata ĩno ya Ngai ũyũ kabandage kũina mũthea. Ũyũ nĩwe wagucirie mũndũ ũyũ kũrĩa arĩ. Ndiũĩ kana mwajigua wega. Mwangi wa keyboard nĩwe wagucirie mũndũ ũyũ kũrĩa arĩ cũkũra akĩmũrehe tondũ rĩrĩa mũndũ ũyũ cũkũra wanaigua kĩokaga studio yake Mwangi wa keyboard nĩonete mũndũ ũrĩa hana ndingĩmũrekondi na ndingĩtĩkĩra kũmũrekondi. Mũthenya ũmwe wa kerĩ okire na baketi na mai studio yakwa ndĩraria ũhoro wa mũndũ ũyũ maũndũ marĩa aneka no ahoirwo nĩ Ngai tondũ mũndũ ũyũ nĩabatara gũthambũrwo na njĩra nene mũno. Ũyũ mũramwona haha ũyũ no Ngai nĩaramũhonokirie. Okire na baketi ya mai akĩra Mwangi njũkĩte maita maigana. Nĩmũranjigua wega maita maigana? 3. Ngoka na rwĩmbo ndũrandora na rĩa kerĩ ndũrandora rĩa gatatũ ndoka na maina rwĩmbo. Ndĩragĩciguirie aririe ndoka na mai wata kũigua ndĩraria waganu no mũndũ gwĩtwo Mwangi cũkũra ũyũ erire mũndũ gwĩtwo Mwangi atĩrĩ ũthure maũndũ maigana nĩ rwĩmbo kana nĩkĩ nĩ rwĩmbo kana yũkana na nyita hau. Mwangi agĩthurire rwĩmbo na marĩ cũkũra nyingĩ kĩrũndo gwĩciria agĩranire kũgĩrana aigire kĩa hinya hũrĩ Mwangi wa keyboard rũĩ wega. Ũguo tũkenaga na mũndũ ndariganagĩrwo nĩarĩga kũnjĩra ciugo icio. Gũtua mũndũ ũyũ mũndũ nĩ kĩndũ kĩa bata. Mũndũ ũrĩa wakũnyitire guoko ndũkanariganĩrwo ona ũngĩgetua Ngai no agakũririkania mũthenya ũmwe. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai arokũrathima na wĩke maũndũ mega. He kanyamũ ndagũtũmĩra hau ũngĩrora rĩtwa Ritho Mũigi nĩndagũ-support na kanyamũ na Ngai witũ arokũrathima. Rĩu nyine nĩguo kĩmwe hegũga woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa woi Ngai wakwa. Rĩu rĩu mũtigio Yeah.
ona katako mami na ni akwa ciringi 2,000 Olai boni karubiri wega ndenge mwana na tatu waro moko byo na yo kana waro ndi mwana wana tashi waro ndi mwana wana na huko girigire mutina kana yi ona katako samina shiringi 1,000 ndio ame haya makuzo kese na dikenda kwa hiyo na hanini ya shia ndio ikana kwenda yuni wikana kwa hiyo ndio kwa data mono wikana kwenda yuni shiringi 200 ndio Timor ona kata Anastasia Kemonda wapo bombo ungeka ukenda watu wikana ndio ikalio Anastasia Kemonda shiringi 1,000 Ukaja hadi kwa Bodoh aja enak kalau ni bahas bayar, kalau makan mau deh. Lagi kamu boleh, orang akan jenis. Lagi kau pernah lihat coba. Boleh. Dalam tiga hari itu kemarin, ada kira 741, kira 714. Dulu ni kira ni, ada apa kita kumpulan kira. Non yang keribas itu kemarin. Non yang keribas. Kemarin. Ukawa kwa condition. Ona hata ni MC na ni mwini, eta kwa condition na lori tatele kwa na kana. Mwili kubina kenda mwili kubina owe. Toleke. Woko positive. Na MC disho no algo ena igongona le lounge. Yebo cia kenjero akoletwa nacio. Na ni arehera mundu gwitwo Jogona ciringi 700 muhorere iyo hire tafadhali soko waro soko ndetana muragiria mutugate yushi kirereke eta kwa mutugate chance kengoni mwini twendete tigai kumugiri kirere mwini handwe gukara ha hogu anake tukata hare ha hogu Miriam yopoka ni ala hoga mutugate Lalu kami kelas punya kursi makanan dia. Oh, gua tuh, temu gua dah. Soalnya hari ini luar tu, tu kerja di rumah. Ini. Hai. Oh, nak asal ban. Oh, nak tahu. Betiwa masih yang mungkin kita tuamu ini. Bisa ikut ni, bagai tak ada kuen ni kuen. Ini. No, pero. Na tusema ni ngati beta bule yake dibatiti na mmoja ni WhatsApp ni watu haika tafadhali acha kama mbona mtukate na bishop daktari jenje na huko kwa Jogona yale shilingi nyingi na ndani ya tena mtu mmoja mmono ndani ya wale mashamba ni kwa mtu ndio ni kwa 20 huko kaideo kama huko ikawa hali kwa mahali ya kuletea shilingi nyingi kumakete ona kata kwa Miriam wa muthu na Miriam wa muthu mutiri kwa ona timwage makogona mothe akoretwo okithio kumakana na nĩ areciringirie mũno 500 gũkũ kwa Jogona mũrĩa njũrĩrĩra harĩa riuge tũrĩra rĩ ũkamenya wĩra-inĩ nĩ ciathirĩke kwa Ibrahim gucia harĩa agĩteithĩrĩrie handũ ũcio handũ wenda thi anokĩra mũndũ ũcio agucĩrie hau wenda tija no mũno mũkamũrũ wa baba etagwo Charles Wachira Keng'ori sorry
hena rĩtwa rĩkũndũkĩte rĩu mũthikĩrĩria MC America tiganĩrĩ no maũndũ koguo nĩ kuma MC America Chelsea gol sorry mũtugani no nĩ gwendete mũthenya wa mweri ithano mweri wa ikũmi na ũmwe twĩna igongona rĩake rĩa kũlaunch nyĩmbo ciake ta ikũmi akoretwo arekereirie na gũtũtũ gũkorwo akĩlaunch tondũ mũramenya nĩ akoretwo athamĩte nyĩrĩ agoka gũkũ baithĩ studio yake nĩ ambĩrĩria haha Kenya nĩwe nĩ wamenya na nĩ wanjũrania studio yake nĩ yokire haha gatagatĩ ga Kawosh na gatagatĩ ga Gĩthũra na Rĩsana harĩa Kawosh studio ĩno tũgathiĩ wiki ĩno sawa tũgũthiĩ wiki ĩno ũguo mweri ithano launch ĩrĩ o hau kanitha ĩtagwo Gate of Heaven hau ũguo Kawosh na nĩ wega tũgathiĩ kũrũgama na njamba ĩno tondũ niĩ ngoretwo ndĩ MC magongona maingĩ na nĩ andoraga na akasupport na ngoro na nĩ aheana ciringi 2,000 mũhũthĩri mwaka mweri ithano mweri wa ikũmi na ũmwe yani no ũcio nĩ ũkorwo wĩ mwega ndagĩtarĩ Jerry Mburu ũyũ ũrona haha cokora ndagĩtarĩ Jerry Mburu ũyũ ũrona haha wa Jambo TV na Mukeo TV ũcio nĩwe mũrũgamĩrĩri wacio daima okay hata daima kĩ tondũ ndoĩ kana kuma na igongona rĩrĩa kũrĩ no rĩrĩa riuma kũrĩa rĩa Peter wa Gatanga ndatũngana nake ndamwĩra ũko support njamba ĩyo nĩ njamba njega na nĩ mwana ũtarĩ ũru na mũndũ karibuni Machas mwetherwo tũkĩhau ũguo mwena cukukeri enderoni tũkĩhau Joseph kazi kwako ngoja wao wale waheshima bado mapilili manja tupiti na manja sawa Luweka shikuru. Weka shikuru mtoto. Ogo, mutaalamu Jerry Mburu. Ukakuhe kanyogeithanie. Itanacoka gwĩka mũtungatĩri. Kĩmanuel Ndirangũ. Tondũ ũcio nĩ ũgendi wake tĩri. Cũgũra no ithuĩ. Mũndũ mwĩtire agĩthiĩ. Ndekũũrĩ. No menyanaga na andũ ta ũko mũgeithio. Na nyĩmbo ciaku nĩ irakorwo kwa Jambo TV. Ndũrĩrĩirie mũtaaramu wene kũkũnyogeithania nĩ ũndũ ũhaijakire bado karibu sana na we smart nĩ marĩ marakwĩra ũguo mena makoro acio akĩrĩa nini mũrĩega mwathani arocwo kai mũnogire tondũ mũragĩte kana nginya we mũtungatĩri we wakũgĩithĩka ũguo kahora ũguo haya rehe guoko tũgotane gotea wathii wakĩgĩithĩka atĩa hau kahora niĩ njĩtagwo mũtaaramu Jerry Mburu na nĩndĩragoca Ngai nĩ tondũ wa kũhe kĩheo kĩa mĩhũmũ ona ũkorwo andehete igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mũndũ ũyũ mũrata witũ ona ũkorwo ndekũnjĩtĩte mũbĩo mũthĩ nĩ ũrutĩte wĩra mũnene wa gwĩtanĩra magongona o watũngana na niĩ nĩ tũthiĩ haha Peter wa Gatanga o watũngana na niĩ nĩ tũthiĩ haha acũkũra na niĩ ngathĩka rĩu kũguo wona ndaga kũheana mbia nyingĩ rĩ ũkĩmenya mahĩtia noma tondũ nĩ marangĩrahete ihinda ndĩyethere mbeca koguo njĩtagwo mũtaaramu Jerry Mburu na nĩndĩracokia ngatho nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ igongona-inĩ rĩrĩ nĩ tondũ ti kawaida na ti mũtugo kwĩna andũ aingĩ mũno metirwo na matinoka no kũmona ũgocicokerere Ngai tũna kĩheo gĩaku nĩ tũgũgĩ-support guo harĩa ũrenda gũkinya Ngai agũkinyie harĩa ũtangĩkinyio nĩ mũndũ harĩa ũtangĩkinyio nĩ arata harĩa ũtangĩkinyio nĩ aciari Ngai witũ agũtware ngathĩ-inĩ ĩyo ĩngĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai no kĩo kĩega kĩa mũndũ nĩ gĩkinyaga handũ akona ta agũteithia na akaigua ngoro ũru no kĩa Ngai ndaiguaga ngoro ũru hĩndĩ ũrateithĩka nĩ gũkena akenaga nawe wateithĩka-rĩ ũgakĩriganĩrwo nĩ ũcio ũngĩ nĩguo ũgakũhe mbeca no tiwe kũhe nĩ mũbĩa nĩgetha tondũ tũgakĩoneka ta ndakĩrũgame haka nate mũbĩa ndĩna ngiri nĩwe kĩrĩte gathake ndũgĩtare Atĩrĩrĩ arĩa meruehere matanona kaĩ manjiri mũndũ ũtekũĩ
mundu tekumenyete kwina igongona mundu twatũkana nake oro ũguo na ndamwĩta narĩa ciringi 10,000 oya ibongo wanjigũrĩra gũkũ harĩ ugai jeni mbũrũ arathimwo ugai jeni mbũrũ atũre mũno na mũroragĩre Jambo TV na Mukeo TV githĩ tiguo mũtikĩmũraga kũu ũguo akĩrũria akiuga ngote ya wathii wewe hakuna mambo ya wathii wewe asante sana haya uka my sister nakerea nehe mundu gwitwo cukura ya Nairobi ciringi 4,000 muhurire igothiro wega muhurire igothiro wega maundu manathira no horeru wa Ngai ndina bingi muno iteretete thiti mukaba muikare uguo mwina cukukei na andu aya angi yothe itetete nyambetete muthuri murata wakwa muno ndagĩtarĩ Kimani Mwandigangu oya hindi ciothe TV-inĩ cianyu nenda-inĩ cianyu nĩmũigua mũndũ wĩtagwo Kings Hub nyũmba itũ TV na atangathia nyũmba itũ TV maimba gũkũ Njũgũna na nĩwonire neka thimũ ĩyo ithuĩ nĩthuĩ twĩkuo eka mũrenge ithuĩ nĩthuĩ twĩkuo atangathia a nyũmba itũ TV nĩũmonire gũkũ na magũ-support na rĩu mũnene wayo kana mwene nyũmba itũ TV egũkũ hamwe na ithuĩ na nĩwega tũmũhe gĩtĩo kĩu oke haha etagwo Kimani Mwandigangu ũũ nake no ũmũhe kanya ngeithanire nĩgetha maũndũ mathiĩ wega hũrĩrai ndagĩtarĩ Kimani ũmũthĩ tũgũtigana ndĩna thĩna wa matũ njoroge ndũkanamake karibu sana ũũ nĩ ndĩmwendete mũno ũhoro-inĩ wa gũ-support akoragwo na gũ-support iheo na maũndũ mangĩ maingĩ mũno ũũ nĩ wanahũthĩrwo nĩ Ngai Martin Wanjane gũtuoya twarĩ haha nĩ ũguo agĩũka atuete ũguo ona rĩu mwana rĩa kũrekeria thitũ iria kũnyitĩire thitũ na maũndũ magathiĩ wega karibu sana ona nĩ wathambĩtwo handũ baka na ikendaga wĩra ũcio nĩ ndambũraga ũhoro ũcio karibu sana. Okay, Mwathani aheo goci. Bwana apewe sifa. Amen. Ndagoca Ngai mũno nĩ twagũkinya igongona rĩrĩa tũkona mũthenya wa ũmũthĩ ndũgona ndambũrire nĩ ngũka no ũrĩa nĩ mũtungatĩri wona kanitha kũrĩa Kayole na no nginya ingĩathiĩ na mbere na service na kuma hau nĩ ndakorwo bado ngĩgera igongona rĩngĩ nyuma ho na o kũu Kayole na ndacoka gũciarĩrwo nĩ igongona rĩa kana kuma hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩire gũthiĩ magongona na no nginya ingĩthiĩ tondũ nĩ wega kũnyitĩra iheo tondũ Ngai aheaga mũndũ kĩheo nĩgetha kĩmũtwarĩre mbere. Bwana apewe sifa. Na koguo ngĩthiĩ mũtungatĩri wa kanitha ũcio wĩtagwo God is God Ministry kuma hau ndĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ iria ciĩtagwo Kings Herbal Clinic na nĩ mwene nyũmba itũ TV na redio ĩroka December mũkwo mũkĩgwa redio ĩretwo Nyũmba FM nĩ mĩtambo tũroha koguo tondũ no nginya njuge atĩ no nginya support kĩheo kĩu kanya mũingĩ no gakĩagĩte mbeca tũkĩhũthĩra gũtirĩ tarĩ. Yes. Koguo no nginya tũheo na Njũgũna ĩkĩra hau mũndũ ũgwĩtwo Mũbĩa nĩ tondũ kanjĩre njĩkĩrĩre kĩrĩ mwĩtwo Ndivara nindokera ithano ndeia na ndukarore haha balance tondũ nĩ wendetio ũguo na koguo Dennis wakĩĩ nĩcioka ngendaga kũrathimĩra gũtware kũnene na Ngai akĩmwĩke wega. Thank you. Ũmũthĩ atikĩambĩra gũkĩrĩrĩ tondũ ndamenya magongona marĩa mũthiĩte nĩ magongona maingĩ mũno mũthĩ ingĩkenda ona tũrĩ ikũmi magongona macio ndamenya nĩ maingĩ na we wathiĩ handũ ndũgĩthiaga atĩ andũ agũkaneana kanyamũ ũguo ndĩramenya ũritũ ũrĩa wĩkĩte ũguo Mwathani atũrathime mũno na Mwathani agũtũũrie mũno na Kesha wagĩbanga ũgaitũra ndũrĩ kĩrĩa gũbanga Kesha
na mũcino kũrĩ mũno hũrĩrai ndagĩtarĩ rũthĩrĩ wega ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ na ithano tũthiĩte wega mũno makĩria. Haya, nĩndakena nĩ ũrĩa mwatinda mũnyitĩrĩire mũndũ ũyũ wa Ngai. Mũndũ wothe ũtaheanĩte mbia mwena ũyũ tondũ ndĩramuona rũgamai na igũrũ kuma o haha he Miriam tondũ Miriam nĩarutaga aya angĩ othe aya ũguo DJ Frank tuma nawe aya angĩ othe rũgamai na igũrũ na nĩmuona ndirĩ na ũru rĩu thaa ici na mũndũ angĩrehe kĩrĩa nĩrehe Ngai nĩatũrathimĩte nĩtuonete ira ũguo mama rũgamai twamũkire mũno rũgamai na nĩ sawa mũno rĩu no thitĩtĩte mũndũ o mũndũ tondũ ndĩrenda mũndũ njũrie arute kĩrĩa o mwene na rĩu endũ rũraruta ini nĩ kĩmũtara wake rũgamai tũthiĩ harĩa ũkai harĩa tũthiĩ harĩa mũico ũcio hanini tũthiĩ hau ndani kĩu nĩ ũcio nĩ